Mũrori wa Kĩo TV nĩ mũthenya ũngĩ Ngai atukinyaniria thĩinĩ wa tabarĩra ya ũreri wa mwanya harĩa tũkũrehagĩra njamba na ngatha iria iginyanĩte na nditi cia mũtũrĩre igĩkũra ingĩgakinya harĩa ikinyĩte. Mũthenya ũmũthĩ tũrĩ na mũgeni witũ wa mwanya ũrĩa ũkĩte nĩgetha akũhe mwĩhoko we wĩ hau mũciĩ ũrĩtwo nĩ mwĩhoko we ũkinyĩte mũico waku. Mũgeni twa mũthenya ũmũthĩ okĩte nĩgetha okĩrie mwĩhoko waku. Karibu sana. Asante sana. Ndorore kamera ĩrĩa ũgeithie mwĩrori wa Kĩo TV na mũreno twĩna kĩa studio-inĩ citu. Okay, mwĩrori wa Kĩo TV o harĩa hothe ũrendorera thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. We tũraria nawe rũthiomi rũrũ rwa Gĩkũyũ. Wa marĩtwa njĩtagwo Gĩcũkĩ Kariũki na rĩa kũbatithio nĩ Danieli. No nyendaga kũhũthĩra rĩtwa mũno Gĩcũkĩ Kariũki nĩ tondũ Gĩcũkĩ ũrĩa tũraria ũhoro wake ndĩrenda kwaria rũgano rwake nĩ Gĩcũkĩ warĩkĩtie ikinyarirĩtwo ihinda inene mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Tuhũthĩre rĩtwa Kariũki. Kariũki reke tũhũthĩre Kariũki. Kariũki aciarĩirwo kũ? Kariũki aciarĩirwo itũũra rĩa Ũthaya handũ hetagwo Kahiga-inĩ ĩrĩ Nyĩrĩ kũrĩa Nyĩrĩ. Nĩ aciarĩtwo nĩ mũtumia wĩtagwo Consolata Wangari na tũciarĩtwo tũrĩ ciana 8 thĩinĩ wa kũrĩa kũu gwitũ mũciĩ. No niĩ ndĩ ũmwe wa arĩa ana twaciarirwo nĩ maitũ tũtakũmenya baba nĩ ũrĩkũ. Mwĩ ciana 4 mũtiũĩ baba nĩ? Ithuĩ tũtiũĩ baba nĩ ũrĩkũ. No acio angĩ ana nĩo maciarĩtwo nĩ baba ũrĩa wahikĩtie maitũ. Hihi gĩtũmi kĩnene gĩa gwĩkora mwĩ ciana 4 citarĩ na baba, ici ingĩ 4 ciarĩ na baba, baba ũcio wa ciana icio athiĩte kũ? Baba ũrĩa wahikĩtie maitũ etagwo Kariũki na baba ũcio ndarĩ na mũtumia ũmwe tu, arĩ na atumia angĩ erĩ. Koguo maitũ arĩ wa mũtumia ũrĩa mũnini. Na hĩndĩ ĩrĩa maitũ arĩkirie gũkorwo ahikio nĩ baba, ngĩigua rũgano rũu nĩ agĩire ciana 4 cia mũthuri ũcio, no baadaye agĩcoka agĩkua. Koguo ithuĩ twacoka gũciarwo na njĩra ĩngĩ tũteyoĩ ya itũrĩ ithuĩ ana. Niĩ ndĩ ũmwe. Gwĩkora mũrĩ moko-inĩ ma mamu wanyu arĩ nyika mũtekũmenya baba wanyu nũ na hatarĩ na mũndũ ũrũgamĩte ithenya eta baba-rĩ, mũtũrĩre wanyu wahanaga atĩa? Nĩ tuge mũtũrĩre witũ ndũkoretwo ũrĩ mwega ona hĩndĩ ĩyo na baba atigĩte ona arĩa angĩ ana. Nĩ tondũ gatagatĩ-inĩ ga ciothe twaciarĩtwo tũrĩ 8 tũtiahotire gũthoma. Andũ gatagatĩ-inĩ ga cio 8 arĩa marĩkia gũthoma nĩ andũ 3. Koguo na arĩa angĩ ona maciarĩtwo nĩ baba ũrĩa ũngĩ wahikĩtie maitũ matiahotire gũthoma. Mũtũrĩre ndwarĩ mwega, yani ona maitũ mũtũrĩre wake ndwarĩ mũgacĩru nĩ tondũ atwĩte maica ma gũkorwo atĩ we mwenyewe no athiĩ athũkũmĩre ciana ciake one gĩa kũrĩa. Koguo nĩ kwĩhũrithanagia nĩgetha one ciana ciake cia kũrĩa. Koguo mũtũrĩre witũ ndwarĩ mwega ona hanini. Tũtikoretwo na mũtũrĩre mwega. Nĩ hĩndĩ mũtũrĩre witũ Ngai araũgacĩria rĩu ũkũrũ-inĩ witũ. Na rĩu gwĩkora atĩ mũrarĩrwo nĩ mũciari ũmwe tondũ we nĩ wĩkorete ho-rĩ, nĩ harĩ maũndũ ciana ici igeragĩra marĩa andũ matoĩ? Maũndũ marĩa ciana iria cigeragĩra nĩ ũndũ wa gũkorwo ikĩrwo nĩ mũciari ũmwe nĩ maũndũ maritũ, maũndũ marĩ thithi na maũndũ ma gũtua ndunda. Nĩ tondũ mwana ũrĩa ũrarerwo nĩ mũciari wika, mwana ũcio harĩ maũndũ ageragĩra na ndangĩhota kwĩra mũciari. Kũrĩ maũndũ marĩa mũndũ eraga mũciari, ta rĩu mũndũ ũciarĩtwo nĩ mũciari ũrarerwo nĩ mũciari wa mũthuri ndahana mũndũ ũrarerwo nĩ mũciari nĩ mũndũ ũrarerwo nĩ aciari erĩ. Nĩ tondũ mũciari ũmwe-rĩ harĩ maũndũ we atangĩhota gũkũhingĩria marĩa ũngĩhingĩrio nĩ aciari aku erĩ. Ta rĩu ũmũthĩ ũyũ niĩ ndĩ mũciari na nĩ njiarĩte ciana na nĩ Ngai nĩandeithĩtie kũgĩa na ciana na ndĩna mũtumia. No nĩ nyonaga mwana wakwa hĩndĩ ĩrĩa ekwenda kĩndũ-rĩ ndingĩmwĩra ndire nĩ athiaga harĩ nyina. Koguo mwana ũrĩa ũrĩciarĩtwo ũrarerwo nĩ mũciari ũmwe-rĩ ndarĩ rĩũrĩro rĩake. Koguo nyina amwĩra ndarĩ kĩndũ. Koguo na kũrĩ hĩndĩ ĩngĩ mũkũrarĩra nĩ tondũ ũrĩa ũthire kũmatha nĩ agire gũkuona. No ũrĩ na aciari erĩ-rĩ, mũmwe nĩ athiaga na gũkũ, ũrĩa ũngĩ agoka na gũkũ na hwaĩ-inĩ gwacoka nĩ gũkoneka mũndũ ũmwe nĩ okire na nĩ ateithĩkia wa kuona gĩa kũrĩa. Rĩmwe nĩ twararagĩra rĩrĩa rĩngĩ tũkaga gĩa kũrĩa, ona mĩikarĩre nginya mĩikarĩre ya gwitũ mũciĩ ndĩarĩ mĩega.
nä tondå twarereirwo nyå ya må gutu nyå yauraga nä tondå na maitå ndakä na må ndå wa kå mwakä ra tondå ndarä na ciana ng'ima cingäahotie kå mwakä ra koguo må tå rä re å cio wa mwana å mwe gå korwo må tå rä re wa kå rerwo nä må ciari å mwe ti må tå rä re mwega tiga nä gå tangä hotekeka tondå ti kwenda kwa må ndå gå korwo akä rerwo nä må ciari å mwe ona må ndå ndakoragwo andäkä te irua aca ndakoragwo andäkä te irua må ndå nä gwä kora ekoraga nä aciarirwo na ndå ngä kä å ria waciarirwo å guo nä kä hihi gå korwo atä harä a wagunä kire gå thoma kana mwä ciana iria ingä nä må hingä ririo cukuru harä a mwagunä kä ire gå thomera rä kaingä na kaingä nä wiguaga ciana iria cirä thukuru ikiuga mami arekire baba arekire ihi å ndå å cio nä wa må gå thaga må no må no tondå nona rä u hä ndä ä rä a wä cukuru ciana iria ciĩna aciari acio rä iroka ihå nä te koguo nawe nyå må tirä te mara nä må rä irwo nä nda nä å ndå tondå nda nacio nä twanaga na thä na nona nda iria irä ya må ndå wendiä kana anarä o nä nda nda nä njå ru må no nda itwaranaga na thä na kå rä nyamå ciätagwo nda ici ikoragwo ithä-inä wa må ndå rä u må ndå å cio rä ithuä tångå twahanaga rä u å rä cukuru rä nä å ratengwo nginya nä ciana iria ingä yani å rä a må raikani na ciana iria ingä nona nä cikarä te wega no we å rä a å hana rä nä å reona nginya ona nguo ciaku nä ndarå kangu nä na å rä igua å rä okä no kaigua å iganä ire nä hakinyaga handå må kanyå rå rio nä andå itå ra andå a itå ra nä kawaida kå nyå rå ria må ndå ona kå nyå rå ria må ciari waku ä tondå kaingä nä ona maå ndå mangä makä hanä ka onagwo nä maå ndå å ndå wahanä ka itå ra rä kå rerwo hihi ciana iria ingä korwo ciä kä te mä tugo ä yo rä no cia må timia å rä a å tarä må thuri koguo kä u nä kä nyå rå ri kä mwe gä a gå tå ma we wä njä rie kwä mena ona gwä cokia nä tondå maå ndå maingä marä a åroneka we kå rä a kå rekwo maå ndå nä kuo å rataranä nakuo no kå rä a kå rä mawega ndå ngä taranä tondå ciana iria ciĩna aciari acio erĩ ititaragwo kwa maũru no we gũciarĩtwo nĩ mũciari ũmwe wĩikagio ũũru-inĩ na mũno mũno mũciari wa mũtumia mũrerere wa mũciari wa mũtumia na hĩndĩ ĩyo ararera ciana cia anake rĩ nĩ ũkoragwo ũkinyanĩire ndũkoragwo ũkinyanĩire tondũ wa mbere wagaga gũkinyanĩra nĩ gũkorwo nĩ arĩ na andũ aingĩ maramũhũra okorwo nĩ andũ a itũra okorwo nĩ athuri a itũra nĩ tondũ kũrĩ mũthuri ũramwenda okorwo nĩ ta mũciari wa mũtumia amũrega rĩ akanjĩrĩria kũmũhũra na njĩra ĩngĩ ona no amwĩte mũmaraya nĩwona maũndũ ta macio rĩu ndũkoragwo ũkinyanĩire biũ tondũ onake areraga ciana ciake na mathĩna koguo ndũkoragwo ũkinyanĩire tondũ ndarĩ mũndũ wa kũmũsapoti na ũrĩa ũngĩũka kũmũsapoti hihi no ta ũrĩa wokaga kũmũsapoti kana ũrĩa ũkire gũsapoti maitũ niĩ ngĩoneka tondũ no ũkorwo nĩ gũsapotwo acapotagwo ngĩ nĩgetha niĩ nyoneke njiaru tondũ ndiagĩciarirwo nĩ mũthuri ũrĩa wahikĩtie baba koguo ndũkoragwo ũkinyanĩire aca ndũkoragwo ũkinyanĩire kaingĩ na kaingĩ nĩ kwĩragwo atĩrĩrĩ atĩ mũciari e wika akĩrera ciana rĩ nĩ akoraga arĩ na tumĩtaga kĩ bitterness hasira nĩ amũhanĩkĩire inyuĩ mwĩta ciana mũno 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 tondũ na maitũ nginya ona gũgũtema nĩ agũtemaga maitũ ndarĩ wa mũthako nĩ tondũ agĩĩkire gũkũ agĩtũhang'ĩra gĩa kũrĩa agĩĩka gũkũ agĩtwerethera school fees ahang'ana gũkũ rĩu na ithuĩ ũngĩtuĩke wa kũmũrakaria hanini ona gũgũtema nĩ angĩagũtemire nĩ ndirikanaga rĩmwe nĩ anyitĩire sister yakwa ũrĩa ũrĩ mbere yakwa rũhiũ sister wakwa na twarĩtwo mũno nake no nĩ agĩte kũpasi akĩmũnyugutĩra rũhiũ nĩ ũndũ tu wa gũkorwo amũhĩtĩirie tu hanini koguo hasira cia mũciari e wika cikorwo irĩ igũrũ mũno gĩtũmi kĩnene wĩ ta mwana ũreretwo nĩ mũciari rĩ ũngĩona tarĩ kĩrĩkũ kĩrĩa gĩtũmaga mũciari ũcio akorwo na mahasira macio rĩ akorwo na mahasira macio nĩ tondũ nginya ona inyuĩ gũciarwo kwanyu ndamũciarire akĩmwendaga koguo ũcio nĩ ũndũ ũmwe rĩu naye arakuona aririkana either njĩra ĩrĩa akũgĩire nayo akaigua ena ruo ngoro-inĩ koguo agakorwo ena marakara macio rĩu marakara macio na ndarĩ mũndũ ũngĩ angĩthiĩ kwĩruta nake rĩu akeruta nawe rĩu Kariuki rĩu gĩtũrongorerie mũno mũtũrĩre waku thaa ici
no yakora we moko-inĩ ma mutumia na mamu wanyu rĩ ndarĩ na muthuri ũramũteithia tarĩu kurera ciana ici na nĩ mwaciarwo mwĩ ciana icio wakiuga hihi wathiĩ cukuru rĩ wakinya ha mathomo cukuru ndathiĩ tondũ twagĩthiĩ twĩnie na airĩtu a maitũ erĩ cukuru arĩa nĩtwaingĩrire nao umwe agĩtiga cukuru na niĩ ngĩtindĩkana cukuru no nani ona ngĩtindĩka cukuru no ndĩrenda gũtiga cukuru no mũrũ wa maitũ ũrĩa warĩ mũkũrũ mbere rĩ nĩanikagĩrĩria kanjĩra ona korwo ndarĩkirie cukuru akanjĩra ndagũthaitha thoma gĩthomo nĩgetha at least ũteithĩke no nani ndĩrona gĩthomo kĩrĩa ndathoma maitũ na ndarĩ na hinya wa gũthomithia kuo nĩndĩrona nĩndamũigĩra mũrigo na ngeciria kũra nĩndanageria kũra cukuru rĩmwe ngauma cukuru biũ tondũ na ndaninire cukuru mĩaka 14 primary school kuo nĩ niĩ mũndũ wabunjire rekodi gũtirĩ mũndũ ũrĩa wabunja rekodi ya gũikara cukuru mĩaka 14 kuma standard 1 tondũ ndiagĩthomire nursery tondũ hĩndĩ ĩyo twathiaga tũgeka ũguo moko kuo ndaninire mĩaka 14 cukuru ũcio na ndũgaikara mũndũ gĩthemba kĩu wĩtagwo Gathũngũ primary school no Ngai agĩgĩteithia ngĩrĩkia nĩndahotire kũrĩkia standard 8 kuoguo gĩthomo gĩakwa gĩakinyire hau no ndarĩ wa kũrĩkia CPE ndarĩ njĩke CPE no nĩ ũndũ wa gũkorwo ngĩũra ngĩcokaga ngĩka 8 warĩkia rĩu thukuru rĩ waingĩrĩire kĩ rĩu ndarĩkia cukuru kuoguo gũtiarĩ na mbeca cia kũndwara secondary kuoguo ũndũ ũrĩa maitũ eciririe wa naihenya kana ona niĩ nderirĩirie ũrĩa ndingĩhota gũteithia maitũ andwarire kothi ya makanika na ngĩigua njiganĩte gĩthiĩ kothi ya makanika na rĩrĩa ndathire kothi ya makanika kĩahotire kũrĩkia my sister tondũ nĩ ndaremwo nĩ kũrĩkia nĩ ũndũ wa mũtino wa ngorire rĩu gatagatĩ-inĩ kau wa maithikiri tũgwĩte na maithikiri koguo ndagwa ndiacokire gũcoka ngaraji-inĩ ndĩngĩ hĩndĩ ĩyo maithikiri nĩ kwĩruta werutaga ti kũruta nderutaga hokĩte mũrata wakwa akĩnjĩra ndĩmũtware handũ ngamũicierie ngamuonia itũũra rĩa ngamuonia kwa former president Mwai wa Kĩbakĩ tondũ kwa former president Mwai wa Kĩbakĩ nĩ hakuhĩ na gwitũ koguo akĩnjĩra thiĩ ngamuonia no rĩrĩa twathiĩ kũmuonia tũgĩcoka tũkĩharũrũka rĩ maithikiri ĩkĩnyita ĩkĩona accident ĩkĩgĩa na mũtino tũkĩgwa koguo ndarĩ na kĩrema haha na kũgũrũ ndarĩ mũtihangie ona ngĩũkĩra harĩa tondũ ndakorire niĩ nĩ kũigua ndeiguire ndakorire tũgũire andũ moka matũrigicĩria koguo nĩ atumia marĩ aingĩ rĩu ndakorire atumia makiuga atĩ woi ona korwo nĩ honeka ngari rĩ ũyũ ũngĩ ndangĩakua rĩu koguo niĩ ndingĩakua ndeigua tondũ ũrĩa ũngĩ nĩ akuĩte na nĩ mawarora ũkona arĩ mũkuo tondũ atambũrũkĩtie moko ũguo rĩu nĩguo ndoirwo ngĩtwarwo thibitarĩ tũgĩtwarwo hamwe nake thibitarĩ no twatwarwo nake thibitarĩ ndarĩ mũkuo etagwo Mũrĩithi ndarĩ mũkuo koguo twatwarwo thibitarĩ ndiahotire gũcoka ngaraji ĩngĩ rĩu nĩho ndanjĩrĩirie mũtũrĩre rĩu ngiuga reke rĩu tondũ ndaga gũcoka ngaraji ndahona nĩguo ndonania na mũndũ ũngĩ wa kũnyandĩka wĩra wa kũrĩithia ng'ombe hau rĩu nĩguo mũtũrĩre wakwa rĩu wa gũikara mũtũrĩre wa rĩu kwĩnjimutu rĩu niĩ ndĩ wika tondũ wanjĩria kwandĩkwo rĩu nĩwauma moko-inĩ ma mũciari ma gũgũtwara college kana wĩra ũcio wa makanika rĩu ngĩanjĩria ngĩandĩkwo ciringi 800 mũico wa mweri ngĩruta wĩra no gatagatĩ-inĩ kau rĩu ikeno nacio ikĩingĩha ikeno iria cinjagĩria cia mwanake cia wanake ngĩanjĩria gũkĩnyua gacohi kanini ũguo nganyua kanini ũguo no ndiamenyaga kau nĩko gacoka gũkorwo karĩ mũrimũ thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa tondũ njohi nĩkĩo kĩhumo gĩa thĩna wakwa na nĩho kĩoho gĩokombo kĩanjĩrĩirie kĩa mũtũrĩre wakwa tiga Ngai acokire gũka thutha-inĩ akĩnduta kĩoho-inĩ kĩu rĩu Ngai ũrĩa ndĩratungatĩra rĩu ũmũthĩ ũyũ tondũ ndungatagĩra Ngai Kariuki tobe tucoke hanini harĩa thutha mwanake itoika no matuko maya kana nĩ nginya hĩndĩ ĩyo mwanake kũrĩkia class 8 rĩ nĩ mathiaga kũgimara haha rĩ uga wĩna mamu wanyu hinga no wakũrũgamĩrĩra hau nĩgetha ngimare ona ndagimaharĩra nyũmba riko
ndiakĩirwo thingira ũrĩa anake arĩa angĩ mareretwo nĩ aciari acio angĩ makagĩrwo gathingira kana hau nja ũguo. Niĩ ndaruire riko, koguo ona mwanake amokaga kuka kũnyona arĩa maruaga hau mbere moka no nginya ũhĩtũkĩre riko ũcoke ũingĩre na harĩa ngomete. Nona kwarĩ na thĩna mũnene mũno, nĩ thĩna ũtarĩ mwega tondũ nginya ona ihoto nyingĩ ciaku ndũrahota, ndũrĩ na kĩhoto ona kĩmwe, ũikarĩte ũrĩ mũhinyĩrĩrie. Rĩu hau nĩho ndaikaraga ũguo, rĩu kũu kwa maitũ kariko kau, hau nĩho ndagimaharĩra, nĩho rĩu ndakĩrĩkia kũgimahara nĩho rĩu ndacoka ndakiuma, rĩu ndagĩthiĩ wĩra ũcio wa ngaraji. Tũhe rĩu mũtũrĩre waku nĩ wagimara nĩuma kwĩ mamu wanyu wanjie gwĩcarĩria, ndenda rĩu tũhe rũgano rwaku ũrĩa rwahana wokire gwĩkora na mũtũrĩre mwega wauma kwĩ mamu wanyu rĩ kana nĩ thutha-inĩ? Ndioku rĩu tũrĩ na mũtũrĩre-inĩ ũcio twĩ na maitũ itũ rĩ, tondũ maitũ nĩ twaikara nake kahinda rĩ, no ndahoyaga Ngai, nĩ ndahoyaga Ngai tondũ nĩ ndendete Ngai, ndathomaga kanitha wa Katholiki hĩndĩ ĩyo, no ndakĩhoyaga Ngai na ngera Ngai, we Ngai ũgatũririkana, ũgatũteithia narĩ mũciĩ witũ ũgatuĩka wa kũrathimwo, nĩ tondũ nĩ twathekagĩrĩrwo na tũgaconorwo, ona rĩmwe tũkanyũrũrio, ona hĩndĩ ĩngĩ ũkerwo ciugo itarĩ njega, nona nĩ majirani kana ona andũ a itũra arĩa matuonaga. Nĩ ũrĩ mũtũrĩre wakwa woka rĩu ndanjĩria rĩu kũingĩra mawĩko-inĩ mũgonta ma kũruga njohi. Harĩ hĩndĩ mwarĩ wa maitũ ũmwe wanyitĩtwo na anyitwo nĩ borithi, gũgĩtuĩka atĩ rĩu cirorera cira ndwarĩ cira mwega, na cira ũcio aciragĩra rĩu ũgĩkorwo nĩ wanyita maitũ akĩanjĩrĩria kũrĩra na ngĩona arĩ thĩna-inĩ mũnene mũno, no nĩgetha ahote kũmũruta thĩna-inĩ ũcio tondũ nĩ ndamũiguaga tha ta mũciari rĩ, rĩu nĩguo ndanjĩrĩirie gwetha njĩra ĩrĩa ndingĩhota gwetha mbeca cia gũteithia mwarĩ si mũirĩtu wake aume thĩna-inĩ ũrĩa arĩ thĩinĩ waguo. Koguo na tondũ no niĩ wika tu ndaciragia ũhoro ũcio, nĩguo ndanjĩrĩirie gũthumbũka, tũkĩendia ng'ombe twarĩ nacio no ikĩaga kũgũrwo tondũ ciagũragwo ciringi 500 hĩndĩ ĩyo. Koguo ng'ombe tũkĩona tũtihota kuona mbeca iria twetagio, no o gatagatĩ-inĩ kau ngĩnyitana na mũndũ ũmwe ũrĩa wandeithirie, na ũteithio ũrĩa ndeithirie naguo warĩ ũteithio mwega, no nĩ ũteithio watigire wanjikia kũndũ ningĩ thĩna-inĩ makĩria. Mũndũ ũthamaki-inĩ wa ngoma ti wa kuma one glory to another glory, nĩ wa kuma thĩna-inĩ ũyũ ũkaingĩra thĩna-inĩ ũngĩ. Thĩna wa ngoma nĩ mũũru mũno, ti mwega, tondũ thĩna wothe ũrehagwo nĩ caitani, gũtirĩ thĩna Ngai arehaga. Ngai ndombire thĩna, no thĩna ũrehagwo nĩ caitani nĩgetha atuĩke wa gũkũnyarira. Nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ caitani yũkire kũiya, kũnyarira na kũũraga. Koguo haha nĩ kũnyarirwo ndĩranyarirwo. Rĩu mũndũ ũyũ tuonania nake anjĩrire rĩu nĩgetha ũteithĩke, nĩgetha wone mbeca iria ũrendekana no ũrugire cang'a, nĩgetha cang'a ĩno nayo ũkanyendagĩria ngakũgũrĩra nĩgetha ũhote kuona mbeca. Nĩ ũrĩ ũteithĩrĩria mĩrugĩre-inĩ ya cang'a. Cang'a ĩno wamĩrugagĩra kũ? Ndarugagĩra mũciĩ gwitũ. Mwena rĩu nĩ ndanjĩria kũruga cang'a, ngĩruga cang'a kũu mũciĩ rĩu Ũthaya, ngaruga rĩu cang'a, ndaruga cang'a ngenderia mũndũ ũcio. Rĩu hau nĩ wanjĩrĩirie kũnjĩra atĩ ta camaga njamage, rĩu ngamũtestagĩra, rĩu ngamĩcama. Rĩu nĩ cang'a ĩyo ĩkaga ũguo ũkĩmenyua nĩ njega mũno tondũ ndũmerũkaga, yũragĩra kanua. Nona kumbe kũrĩra kanua no kwĩrathiĩ na ihenya gũkũnyita meciria maku ĩgakũrĩithia. Nona rĩu na kaingĩ nĩ ndahenagio njohi ĩgarĩthiĩ no kakiuga no wega tondũ no ndakĩona mbeca. Rĩu hau nĩho ndanjiria mũtũrĩre ũcio wa kũruga cang'a ũcio. Ngĩcoka ndarĩkia kũruga cang'a ngiuma kũu, mũtũrĩre wakwa no bado no mũnene nĩ tondũ nĩ ndathire Subukia thutha wa mwarĩ wa maitũ kuma njera. Nĩauma rĩu? Nĩauma, Ngai nĩateithirie, nĩaumire njera, harĩ karũgano karĩa gatumire aume njera, akiuma njera na nĩauma njera nake Ngai akĩhingũrĩra njĩra ya gũthiĩ Subukia. Rĩu kũrĩa ndathire Subukia kwanjĩrĩria mũtũrĩre ũngĩ wakwa wa kwanjĩrĩria gwĩthũkũmĩra. Ona no maitũ kũhe mbeca cia gũthiĩ Subukia. Ngĩthiĩ Subukia, ngĩikara Subukia, na ndaikara kũu Subukia nĩkuo ndacokire kũhikanĩria. Haya, wathiĩ Subukia. Subukia wathiĩ wĩra ũrĩkũ? Subukia ndathiĩte wĩra wa gwatũra mbaũ.
muturire wa kuma haha ri guku waikaraga warugagira Chang'aa na guthie Subukia wari na ngurani iriko? Muturire wakwa kuma guku ri wakuma guku nigetha thie Subukia ri waumire guku ndaumire guku Thaya nigetha thie Subukia na arithie nyone kana muturire wakwa ni ugucenjia no ndathie kuria Subukia ndwathire gucenjia wathie still kurituga to ndakorire andu angi nao morite orotani nona tukinyitana nao kugo twiko tuli andu aiki hamwe morite riu kuna ku Ngai andaithura na kuhikania tondu mutumia ndahikie no acoka kujokia na gwitu muci Uthaya na ya ndacokia Uthaya tutiacokie ningi Uthaya tuli na kindu twacokie tuli athini kugo twacokie tuli athini ona ndina mwana na twacoka Uthaya ri muturire still uiko uri omuritu kugo twacokereire na mutumia wakwa wiro ya ndarutaga tene Uthaya wa kuruga Chang'aa riu tukinyitana mutumia wakwa turuge Chang'aa riu mwanyitana murieri ni mwanjia kuruga Chang'aa riu tinie wika ni muthuri na mutumia muturire wanyu ahanaga atia kihiko-ini? Kihiko-ini ni tuge kihiko-ini gitiari kiega no gitiari na bara ya gukania tondu no igwa mundu utareretwo ni ithe still kuri majukumu atakoragwo namo ndakoragwo na mahinya nikio ndirauga ati kama mundu uri ureretwo mundu ni aciari othe tondu kuri muciari wa muthuri ni ari pengo ria rugamaga na muciari wa mutumia ni ari pengo ria rugamaga ku kihiko-ini giakwa ndingiuga ati ura ndingihota gukiuga ati kiahana uria gitari ni tondu ogo ni ta guthamara ona nduri muthamarire wa mbere nduri arata makwendaga nginya itura riu kana thuri magwitaga handu uikare na mwarie nao ni tondu wa mbere monaga we uhana mwana wa mutimia no njugi ati ona kumenwo kana kunyururio gutigiragia mundu Ngai akamurathi ni tondu na kunyara guku kana kunyururio ku ni kugutumaga Ngai ni tondu Paulo araugia atiri ati we ni akenagira itiria hari na thina ona uruini ona gwitio-ini ni tondu uhinyiririku-ini ucio niho Ngai onekana ku Ngai wakwa no onekanire hindi iyo tukiruga Chang'aa na mutumia wakwa tukiruga o kahinda we no nake Ngai agicotuma ninge njoke nduika wa gutiga kuruga Chang'aa twaruga Chang'aa na mutumia wakwa nginya ngahe ciana ciakwa tanamba gutiga kuruga Chang'aa kaya gukorwo ureretwo ni single mom tuge single mom kurerwo gwaku ni single mom kaya gukorwo ni gugucungiriirie maundu matare mega thiini wa kihiko giaku kurerwo uri single mom ri ni mundurume ri ni maundu maingi muno macungagirira kithiini wa kihiko kia mundu ni tondu nona hari ndakwira ati hara mundu aragia ta muthuri ri ndotaga kwaria rimwe ni wikoraga ndwaragia ta muthuri tiga uhoe Ngai tondu thutha wa kuhoya Ngai ri Ngai ni atumire kie na ugi wa gukorwo control family yakwa na family yakwa ikorwe kijigwa nake mutumia ura ndahikirie ari na aciari ake eri ithe na nyina nawe oi ni ithe ubatie kuga muthuri ni ubatie kuga koguo ni rimwe ni ndanywa njohi ndionaga kunywa njohi ona kumunyaria ta kuri thina ni tondu ndanywa njohi na ngathukangia mbeca tondu ndiamenya jukumu ya muthuri ni iriku responsibility ya muthuri ni iriku kuona ndaigwa rimwe akinjia ati kai wo utangiuga mata muthuri kai wo utangika undu ta muthuri nona no ngaona tari kunu maranyuma ni tondu maundu maria ndireka ti kwenda aria ma nona ni ngona tari kunu maranu ona ndimwira kai utangithie kwanyu nona kugo kira ndona ati kiega ta kumuikata no gukumuikata gutiari gitumi kiganu no kiria kiatuma njae guteithia mutumia wakwa ni tondu ndiramenya maundu maria batie kuhingia ta ma muthuri thiini wa mucii wakwa ku kurerwo ni single mother kana kurerwo ni mutimia wika kana muciari umwe ni thina no ngiacemania na mundu urareo ni muciari umwe ukona uteithio ngimuteithia ayo kamuteithia itha na kumwariria kana kumuonia njira iria abatie gukorwo akigerera wewe ukorwo ni waikaraga nyumba ukona tari mutumia waku ubatie gwika maundu mothe tondu mamu wanyu niwe wagikaga mothe ni ndonaga ta abatie gwika maundu macio mangi tari wo abatie gwika ona ndio mutumia wakwa ari active muno kainya David ona ni ndabatie kuona ugu
ntonte ari active muno tone autaga twira tuguo rimwe ni athia nginya mugunda na ageka uguo tona ni ndaingiririe njohi-ini nona ndaicoka muci ndire kindu ndire onaki no mutumia ni ahangire ciana ciake ciake akuri uo ndona majukumu maingi mamwe hata ma mutimia uguo ni ngoria majukumu maria manjagiriire maria ufatie gwika no thino wothe wa ni kuma o haria mirere tago Meri Meri haria Meri-ini Meri no riu ria twaikarire uguo twaikara tukiruka canga muno ihinda inene muno nginya uthamaki wathani wake wanjiriria o president Kibaki riria wanjiririe ni horu riu twatigire canga ni mwaruga canga nginya kundu mwahea ciana cianyu na maira tumenyete haria wokire kugarurukira ri gitumi kinene gia kuhe ciana canga kiari ki gitumi kimu kuhe ciana ciakwa canga ndia ciheaga ni gukorwo ngienda tondu ona ni kunywa ndianyua ni kwenda twabe tuge uhoro wa kunywa ndianyua ni kwenda no rimwe mundu ni anyuaga ni gwetha ona maundu maria me thiini wa meciria make mabe mehere ni tondu ni undu wa mbere ni unyururitio ugathara uriu alafu wacoka warora muturire waku ndwi na hope ni tondu we ni rona muturire waku ni ukinyite mu tondu ta hindu twaruga canga gutitutire guo na mutumia wako tuli kuni situni thothireire na hindi no muraruga canga kembia cirathiko ndo igwa mutungi umwe wa canga urenda ciringi 800 na ciringi 800 hindi uri wa mwaka wa ngiri ni kindu 1999 uguo kana mwaka wa ngiri igiri-ini au ngiri igiri na kindu ngiri igiri na ciringi 800 no nini to no cirathomithia na no cio turaria nona koguo ona rimwe ni twaga gya kuria tondu canga ndugituraga uruga hindi ciothe nona canga ona merita ni process nigetha ugakinya kumiruga ri ona ni guthie no ona uraruga canga maita meri mweri koguo ngikorwo uraruga canga maita meri mweri ri ni pesa nini muno cia gukorwo igiguteithia na no canga ona irahuthira nguo nyingi muno na ni irahuthira energy ya mundu na ningiona canga etua mundu muthini aija canga ti utonga canga ni thina canga dukana ugia ati mundu uruga canga ni ateithikaga murugi ndateithikaga uri uguraga canga athie kwendia no uri ari urathi kumiendi ucio no uteithikaga no we uraruga we ukoragwo hana ngombo we uturaga na thina ona woka kunyitwo no woka kunyitwo koguo canga ti utonga koguo riu ni ndwa thina ni twayaga ndahea ciana ciakwa mwana wakwa ndamu hindi oneke ni irio ciagite kana ni irio gutire irio okay ningi nona ona mitugo ya uriu ya muriu mitugo ya muriu ni mitugo timiega riu na kuona mwana waku abati uthi cukuru ari muri muriu kuo ndarokagiria ciana ciakwa gaco gai hari ura ndaheaga coi kanini na ngai amuririkane ta king'ori anyuite njoi muno munini ona itura ria gwitu etagwo Kanyota no igwa andu itura mamuhete ritwa Kanyota tari ritwa riega koguo andu nginya itura reke ngurire makenagira hindi imwe riria mundu akenagira tondu riu na magitumi kia mamwite Kanyota ri etagwo Kanyota ona muthe ni mamwe metagwo Kanyota tondu moya ati nyarukagira ki no ndanyuaga ni kwenda ati kamwe kanini getha athi cukuru ari muri muriu tugikara muturire ucio ni thikari yake Kibaki yokire ni ndirikana mukaburu ni okira kingora mucie gwakwa kinjira na mukaburu ucio ngai amuririkane ni mundu mwega ni tondu ona ni okire mwenge mwira ni unyariraga bure ni tondu kiria unyariraga na kwa ngai no ukorio kiuria unyariraga niki na ni mani okira kinjira ni ndaoka gukwira na magicuki ndikwenda ngorio kiuria ni ngai giakwa niki gatumie ngunyarire no ndakwira atiri wira uraruta wa kuruga njohi ogo ndukutiga ni ndugutumaira wakwa uri kuko ndi ndoni atuika serious kahinda-ini kau ni twarugite njohi na mutimia wakwa na tukaiga mutungi handu tukahitha na haria twahithite ri ngĩigua kĩũndũ ngoro-inĩ yakwa kĩanjĩra nĩkenyanjĩrĩrie kũnyua rĩu ndethire arata tũkĩthiĩ tũkĩiya njohi ĩrĩa mũtumia twathondekete na mũtimia twamĩiya tũkĩanjĩrĩria kũmĩnyua na arata akwa koguo nĩ ndaninire biacara itũ na mũtimia ona mũtimia nĩabangĩte kũũra tondũ yakorire canga ĩrĩa tũkũruga nĩnyuire nĩecirĩtie kũũra acoke kwao no gatagatĩ-inĩ kau ngĩkorwo ngĩnyihia o ũrĩa monaga mũndũ enyihagia
na ngitekera koguo tugithina muturire nambe muturire riu ugikora uri muritu twauma kutiga kuruga canga riu twanjiriria muturire tutire na njira iriku kana iriku twatua macani makiro twathi gutua kuria twathi itura andu makauga tunyitete na mutumia wakwa tuthi tugatua macani nigetha tuiye koguo nginya gwa gutua gutire gutua macani riu kuria twathire kuona kundu tungithie guthukuma wa gutua macani ri twathire kundu twathi ya kilomita kindu 8 koguo twathi ndirikana twathi ari mwe kaka kamwe ni gathi twaraga na kara kangi mutumia wakwa gakua na nikendire kunjura kanginyete haha ni ndimuhutu biu nona kana na konga gakirugogu gakinginya haha ngiremo ni kuhuhia ini uria hutite tari muhinju muno ono ni nkukunya bica cia hindi yo koguo one diari mwiri koguo ndikwira ati mwana gukinya haha nitagukinya mbaru na tugitua ku macani no Ngai agigiteithia ngianjiria kurutaira wa ibarua kwa andu guthia kwa mundu ngarutaga wira kibarua no ndio kurutaira kibarua ni kuo riu muturire wakwa Ngai arenda kuucenjia wa kuma gicagi thutha wa gutarukirwo ni nguo kunyaririka no gukuonia mbica ya muhuto uria ndekagira sad best muhuto mutaruku one mundu cio one mundu Ngai kuria Ngai arutaga andu ndari uguo nikindiraria ni undu wa uko no kuri mundu raitorera thiini wa Kiheo TV ukinyete muico akona atiriri iri uniiri ngaumirira nako taruna riu rugano rwaku ruratuonia urauma thina-ini ukaingira thina-ini ungi timwago-ini ndirenda kumiriria mundu uria wirenda ndimwire atiri nona hau ari hau tio muico wake nona thina ucio ari naguo thaici ucio tiguo thina wa muico ona ni akugerera ungi no haya muico-ini ri ni arituika muhotani bas ni arituika muhotani tondu agikoni ni hotanite ri onake no akahotana muka kumirira tuoka kumirira riri ni wetha muturire itu riu hana ta wagagacira matiga kuruga canga mathi gutua macani ni muimo wira ndoimo wira muma hau mwathiku ngianjia gwetha wira wa ocimeni no ngetha wira wa ocimeni mundu umwe akinjira tigana na wira ucio ni ekuhe wira wa kugucia mukokoteni koguo riu gatagati-ini kau riu niho ndonire wira wa kugucia muturire wakwa ucenjetio na muturire wakwa ni wacenja na kugucia mukokoteni nikukuonia mbica ngigucia mukokoteni onoko ndiagucia maguru matheri wacenjia ndahonoka ndetikia Jesu ni mwathani ndagucia mukokoteni miaka 7 na ndagucia mukokoteni miaka 7 Ngai andathima kugerera mukokoteni ucio ndina gwakwa thaici njakite ndina broti 3 na ndina ngari tondu gutire mwana wa ngari ndina gakari KAH ono gono kanini no gakure kana ka ngari ngari eti na ngari kwa gutire macini ni ngiri kwa mundu waku na ndina gakibikibi kandwaraga wira na ni thomithiti na ndimutungatiri na nditegemeaga tata wewe wetagwo muici ni ndetagwo muici koguo muturire wakwa ukite uguo ugokugu no ari yani riu kugucia mugokoteni kuria ni ndagucia mugokoteni miaka 7 no ino hari ya miaka 7 kugucia mugokoteni no ndari mihuthu tondu kwa hana gatari ihera tondu mugokoteni no nginya ugucirie haha ucoke unyitio koguo na mutimia wakwa ni akinyete kuona ta ngoragwo ndina ndugu ya nja ni tondu hinya wa yani tiekane ni kuconokera tondu kio munini hanini no to ni tereti ya uteithia mundu yani nginya ugoni ta uria uona ndugu yanyu ya na mutimia hatiari nona tondu mugokoteni ni to gutubire mikienu ona ino tondu mugokoteni no nginya ciuma yaguo ikarire haha ugucie na kuria njeriwo no nginya ngue thimiti ko 10 ucitware hari irabatarania koguo gutiari
ati ona nigetha nginya ugo kugura plot ino ri no tha cia Ngai ni tondu ona ni kamwana kamwe gokire gakikora kugithaka-ini ku ndagucagia mugoteni na hari muthuri wanjite kuria Subukia mwaka wa 1992 akinjira reke ngwire munyeri ungikerwo undu ni mwana ukamuthikiriria ni tondu mundu ucio no akwire kaundu ga guteithia riu hari kamwana kangorire kuria Utawala gakinjira atiri muthuri gakingora ati toruka gatwaraga lori ya thimiti gagita thimiti na nindi ya uta thimiti lori-ini na ni thimiti 300 ma 20 gakijuria muthuri kuri kindu igagira ngikera kindu ndigagira tondu riu ni undu gukuri ndire na gutire bengi na ndire thimu gutire M-Pesa ndio na kana thimu gutire kana bengi gakijire ko guo etha kifuyu ukiohe na baidi wayai wale gitanda-ini kiria wona gaikagia hona ira mutumia ndakane ukahutia kifuyu kiu tondu ni acid no ye mucina mai ngeigua kiugo kiu kithikiriria na ngigikira ngoro-ini kuo kamwana kau no kandeithia kamwana kanini uti mundu angiteithia mundu riu ngianjiria kuseva ngaikagia kiria ndona ki ndakomaga gitanda-ini kuria no riu nyumba cia ukomba rume makomaga na kuria kona tondu tio maroka gukira tene ni mutumia ukagira riu ni ndakomaga kona ya gitanda riu ngaikagia kindu hau uguo kiria ndona ngaikagia koguo muturire waku gikorwa wa kugucia mugoteni kigucia mugoteni miaka iyo 7 na Ngai no njuge ndonire Ngai ona andu acio ngituika kirathimo hario muturire wao gicenjia acio ndagucagiria mugoteni na ni Ngai tukirikania na Ngai ati ni ngutairo ucio wa miaka wa kugucia mugoteni miaka 7 na ni miaka 7 haria athirire Ngai tetekirire thie na mbere ni no mwaka wa gatandatu ndecitie kuma wira-ini ucio angithie kundu gwitagwo Katoroni kuhoya nigetha Ngai andute aputwo wira-ini ucio no Ngai teathikiririe mahoya macio kuri mahoya mungiko murikiriko na Ngai ndabunjaga kirikanio kiaru nake na we mwenye no irathire ucio na rurimi rwaku we mwenye no irathire ona muturire waku no irathire ona ndu abata kurathire we mwenye no irathire muturire waku mbona kiu ni gwitikia Ngai no gucenjerie muturire riu ndatwathire kura Katoroni kuhoya twathire turi arumi 3 tukihoya umwe ahoyaga hagia mutimia uri ungi ahoyaga acoke kwao gicagi na ni ndahoyaga hutwo wira no twahoya tutiacokerio mahoya macio ninga gwicirio ni angata mari maidi muno ni ndio niki ni ndi hau ndi ndamenya wega no baadaye mwaka wa 7 haria wakinyire gukinya wa uria twarikanirie na Ngai ni ndirikanaga kwari hwaini wa thaa 11 na kwari December ya 2013 thaa 10 mweri December 24 kuo twari tuhinge wira tuino no muthenya ucio mathaa macio ni twari tuinuke no nani tugakoma hau wira-ini mutumia gatu ekei nigetha ndimunengere mbeca bosi twari mutumia no nigetha tuinuke tutainukite ri gukiga na customer wokire kugura bao hau onoka kugura bao ugitwika ndimusafu na ndamusafu ngicoko haria gukoma bao-ini no ndathi gukoma bao-ini mu customer cia githi kuri hawi bao haria kacia-ini nathi kuri kacia-ini uria wathi ya kuri haria tiwe wa agitwarirwo ndeto uria mutu bosi agitwarirwo ndeto ni mundu wari gukunja akimwira hari bao ciendio hari yai na tie kana cioka kuriwo no ndamenya uria urathi kuria tinie ni uria uthire kacia-ini ndamumenya riu uria acomokire thibiti ayoka kungora kuni face akijuria bao icio kariukire ciathie nako ngimwira bao icio uroria ri uria urakuria na akiura wari haga akimuria tiri niki uroria kariuki na ni ndari bao koguo mutumia uri ayuko akijijia kujariria uru akijuria ciuria itari njega no na ni ndiahotie kumucokia to ni boss yakwa na no gwirira haria kuma ukihumo ati mundu uretwo ni mutumia
mutimia ndoe kwiyaririria na ndoe gwitetera tondu hari angi manjirire arume mari hau mareretwo ni aciari ao ko ni ero uguo ni angiete na ni kihoto tondu ari no camba ukorwo ati ni anona ithi agika atia riu ni ndikire undu nyonete nuona ndino guoya ni kio ndia kuya ndiona guoya uri ona uri muhonoki uri ona guoya wa ukorwo kuri maundu ma muthingi ni wa kwaga muciari umwe waku utakoragwo uri mwega agwa kinjira kiundu gitari kiega na ndichota ukiaria no ngiuko ngiuga nawe mutimia uyu ni mwisho itu waku kunengera mbeca ni tondu nakio kiriko gitu na Ngai ni kia gukinyanagira ihinda-ini riri no ndecitie guthie na mbere ni ndecitie guthie na mbere na wira ucio tondu ndiakionete mbeca ndionete mbeca cia gukorwo ati ndikithie kwigira kawira gakwa koguo uria ndonire wega tigane na wira ucio na ndatigana na wira ucio gukongira Ngai we Ngai ni ukundemera njira kundu kungi na tukigia kiriko na Ngai ati ni ndigetha wira na ndigetha mbeca nicio cigutua cinjathaga wanyita ndakwira ati ndugetha wira ndugetha mbeca nicio irigwethaga ni uroigua nete no ndukageria uguo nekio ningi we ndukageria utetikitie no nginya witikie riu okay riu uhoro ucio ugikuo ikinya atia uhoro ucio ugikinya hau riu ni undacoka riu kuingira wira-ini wo tungatiri wa uja tondu mutungatiri ingukwirete ndi mutungatiri ndi mutungatiri ujege na kanitha wa Jesus Wina Ministry kuria thiini wa itura ritagwo KBC Mara na ni nie senior pastor handu hau na ndiko ndi wika tuko twira tungatiri ndiko na mutungatiri umwe na ndio na mutungatiri ndina tungatiri eri atungataga nao ko itura riu koguo nayo njira ya utungatiri no nene tondu nyumite haraihu tondu nie ndieciragia no ndeia ngatwika mutungatiri atwikira mutungatiri ha ni mutungatiri nigetha ndwike mutungatiri riu kutwika mutungatiri ni tondu nie ni onyewe ni ndakorwo riu ndauma wira-ini uria wa kugucia mugogoteni ndoka thiini wa gukorwo ati nderiria gukorwo ngiruta kaira gakwa o ngigocaga Ngai ni twanyitana na mundu wa njira atiriri ukatuthie twakona fellowship nake thiini wa itura riu ritu na riu fellowship twakona yo ritu gikorwo turi hamwe nake uguo tugacemanagia hwaini tukagoca Ngai no akinjia muthenya umwe ni nguthi guceria kundu kumwe thiini wa kanitha fulani na giuko ngitikira na ya edetikirire kumbe nake ndaroka kundwara kanitha-ini ari na intention aroka kwenda kumenya tondu thiini wa kanitha ucio kuri nabii akindehe kanitha-ini kundu kwari na munabii wa Ngai na munabii ucio na ni mundu huthagwo ni Ngai na njira nene na njira ya magegania ria twaingirire kuo na kindwaro haria mbere na kundwaro haria mbere no yake agwa gathie thutha nigetha we ari nyonera screen ngirutirwo unabii na ya ndathie kurutirwo unabii ngirutirwo unabii ngirwa ati we ni watwika mutungatiri na ngirigu mutungatiri na Ngai aje ni gatwika mutungatiri mundu tani wano mundu onogo di ona diari fali diari guoci jaga cia gwikira ni utagathuti tagaka ni artist ugu ngirigu ni ati aje yakiru no gatagati-ini kau uguo tugiko tugithie tukianjia kuhudumu nake kuthie tugathiaga uguo tugoka tukaumaga uguo na agikinywo nake ni agutumwo ngika njika kwa nikanitha uri kudathi ngui no ugwete ndathie kanitha witagwo Jesus Wina Ministry nikuo ndatwaritwo kwa ndungata itagwo Bishop Edward Mwai mundu wa Ngai uhithikaga ni Ngai no warutiteire unabii wa uko ati nigatwika mutungatiri na agitumwo Machaku na akidatumwo Machaku no le wa ndomira Machaku nikuheagwo teithio ria andu mateithagio mundu watumwo
no nake njiraga no nginya tukaga no teithio wakwa na mutimia wake kugu na nona thina ndugutigaga ati tondu ati no uma guku athie guku nginya na kuona na kuri ona thina nginya honokio nginya kwina thina kugu na nduri no kundu ngithi gukaira no igwe ndena guo uthi kuga ndihotaga kuga mbu no mundu uretwo muthuri nieko na si akaundu kunjika uguo ndingi nona ndukunjika uguo riu ndiahotia kihotire ngiikara kuma Shako ngitungata miaka 4 Mashako nijokagia Ngai ngatho tondu muthenya umwe ndokire gucererwo ni ndikoida kwa ndionete sadaka na muthenya umwe ndacereirwo ni ndungata cia Ngai ciumite headquarter Reverend Rafael Ngai amurathime akijerera muthenya umwe mari na ndungata ingi hau na niyo muthenya wakwa wa mbere kuona sadaka ya ciringi 1000 gicokeria Ngai Ngai ngatho koguo ngetigwo kuu ngetungata ucio pastor twa nake akiremo na Ngai ni mugato na acokia kituta kuu ni nguhireirie itura ria gwitu ndina karugano kanene na thabarĩ yaku na ya ũhonokio ikoretwo ĩrĩ njega na niho wonire mũtũrĩre waku ucenjetie ni njuge thabarĩ yakwa ya ũhonokio rĩu no tungata ũrĩa ndungataga nditungataga nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ kũrĩ kĩndũ ngoragwo ndĩ against ndungataga nĩ ũndũ wa kũmenya atĩ ũhonokio no anjenjerie mũtũrĩre wakwa ũhonokio nĩ ũcenjagia mũtũrĩre wa mũndũ koguo rĩu na ngĩtungatĩra Ngai ndĩmũtungatagĩra ndĩrutĩire na ngoro yakwa nĩ tondũ mĩaka ĩrĩa mĩingĩ yakwa ya ũnini ndatungatĩire ngoma nyendaga mĩaka ĩno mĩnini yakwa ĩtigarĩte ndungatĩre Ngai na njambithagie Shaitani ũtukũ na mũthenya nĩ tondũ Shaitani anjambithĩtie na akanyarira nginya ona akamunya magego onarĩ anyarirĩte biũ na nĩkĩo ndĩrakwĩra atĩ ona kaba kuohwo kĩoho kĩa njera kĩa borithi kĩa njera nĩ tondũ njera kũrĩ na mwĩhoko atĩ no aiyo kauma kuo njera kũrĩ na mwĩhoko atĩ no aiye gũkorwo mũthamaki wa bũrũri no atangathe kũrekera andũ arĩa mohetwo no kwa ngoma gũtirĩ mũndũ ũngĩkũruta kũu ona gũtirĩ kuoherwo kana kũiguĩrwo tha na kwa ngoma gũtirĩ gũcererwo no njera nĩ gũceragĩrwo mũndũ nĩ aceragĩrwo na ningĩ ona marigĩrĩrio na kona kwaga maundu macio mangĩ mothe ri nĩ tũĩ mũthenya ũmwe mũndũ waũrĩtwo nĩ mũtimia kana mũndũrũme no agakua nĩ kaba ũgakua ũrĩ thĩinĩ wa ũkue ũrĩ thĩinĩ wa njera ya thirikari ũrĩ mwĩtĩkia gũkĩra gũkua ũrĩ thĩinĩ wa njera ya Shaitani ũrĩ mũraiya tondũ njera ya thirikari no ũhonoke na ndirire Ngai kuuge rĩu tondũ nĩ ndũ maica nĩ mũtũrĩre wakwa ndanengeranga Ngai tondu nukukaga kiuta kiugu tondu mundu gwikora njera ti kwenda gwake acha ti kwenda gwake kundu gatwe mundu rije no ikore hari kaniteyo no kuno unene muture wa kuri Ngai no gukuraia ini andu aingi makoretwo muhetwo kihuniko mariraia na kihokia ngoma tikiega marigiririo kirehaga mwanangiko Rĩu Kariuki-rĩ he mũndũ ũratwĩrorera haria mũciĩ na nĩakinyĩte mũico wake na tondũ nĩathikĩrĩria rũgano rwaku na amenya ũguo wakũrire-rĩ mũndũ ũcio kũmwĩra atĩa ndingĩra mũndũ ũcio ũratwĩrorera ihinda-inĩ rĩa atĩrĩrĩ ndagakue ngoro nĩ ũndũ wa marĩa agereire kana marĩa ahĩtũkĩire irakorwo nĩ mũtimia warĩ na mũthuri wake agĩkua agitiganirio andu ao makimutiga ona makimunyarara ona makimunyururia ndingimwendaga kue ngoro kwina mwihoko na kwina kirigiriro na kwina uhotani mbere kugu ndagakue ngoro orona hanini ona muthuri ucio ukinyite hau akayona ati njohi ni agithirie kumitiga akiremu kana ona ciana ciake ni ciaremwo kumitiga njohi ni kuri Ngai ucenjagia muturire wa mundu nake Ngai ucio no ndingimwira ati o ikinya riri ria kurira kwa Ngai waumbure Jesu ni mwathani waumbure Jesu ni mwathani netikie Ngai na muturire wake ni ugucenjia ko ndingimwira gakue ngoro ehoke Ngai na agie na kwirigirira ni tondu ni kuri Ngai wa ihinda ringi uria rutaga muthini kiara-ini akamwambararia akariania na thamaki ciugo cia mwico kuri mwiroreri witu wa Kiheo TV ciugo cia mwico kuri mwiroreri witu wa Kiheo TV no kumwira ati
gĩa na mwĩhoko mũrata wakwa, mũrata wa Mwathani, gĩa na kwĩhoka na kwĩrĩgĩrĩra Ngai, nĩ tondũ nĩ kũrĩ Ngai ũcenjagia mũtũrĩre. Ngai ũrĩa wanjenjeria mũtũrĩre wakwa ndarĩ mũndũ wa kũnyarirwo, na no nyende gũkuonia mbica mwĩroreri, mbica yakwa ũrĩa ndahanaga itanetĩkia Jesũ nĩ Mwathani na ihinda-inĩ rĩrĩ. Na we ona nowe ũgwĩtuĩra cira uge kana ndarĩ muoyo, nĩ hĩndĩ ĩyo nĩrĩo ndarĩ muoyo kana nĩ rĩu ndĩ muoyo. Koguo wewe mwenyewe werorera nĩ ũkũmĩona mbica ĩyo, na nĩ ngwenda ũmĩrorere, nĩ ngwenda ũmekĩrĩre nĩgetha mone Ngai ũrĩ ũnginya ũriũkanagia, tondũ ndarĩ mũkuũ Ngai akĩndiũkia, nĩkĩo ndĩreta rĩtwa Kariũki. Koguo mũroreri wakwa wa Kĩheo TV, ndauga Ngai wa muoyo akũrathime na agwĩke wega. Kuma Gĩcũki nginya Kariũki nĩ wĩra mũnene. Niĩ ngũkwĩra Ngai wa muoyo akũrathime, na nĩ tondũ wa ihinda rĩu watũhe ũke kũgayana na ithuĩ rũgano rwaku. Nĩ njũhe mũndũ wĩ harĩa mũciĩ umathĩ na thaa ici nĩ ariũkia mwĩhoko wake. Nĩ ariũki nĩ atĩ ũikara hau maniũkĩre nĩ arahũka uma hau ĩtĩkĩre wĩtĩkĩre na atige kũrora, na ndũgaĩrore mũrũ wa nyũkwa, na ndũkanore mwarĩ wa nyũkwa, rora Ngai, tondũ Ngai nĩwe ũcenjagĩria mũndũ mũtũrĩre. Amen. Ndakarore mũndũ, nĩ arore Ngai, nĩ arore Ngai. Niĩ nguga Ngai wa muoyo akũrathime na arathime ũtungata waku, na wacoka kũrĩa rĩ ũkĩgeithie andũ aku. Nĩ ngũmageithia mũno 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 mũno. Mũrori wa Kĩheo TV, hau niho tũgũtirihĩra tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ngĩhoka we wĩ hau mũciĩ nĩ wamenya ũrĩa ũbatiĩ gwĩka na mũtũrĩre waku. We wĩ thĩ twĩrwo atĩ ũndũ wa bata mũno nĩ kwĩhoka Ngai. Wĩhoke Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre waku na nĩ ũgũcenjeria mũtũrĩre waku. Thĩinĩ wa tabarĩra ĩno tũkwĩraga atĩ we wĩ mũndũ wa bata, na ningĩ rũciũ rwaku nĩ rũthaka gũkĩra ũmũthĩ.